gicunje inege ki hati ndutanganya ni kwaririria maingi megie foundation na thutho wa kuma kuria mugundaini riu hati ndutanganya ni tote gutaririo atiriri guko na ku kigandaini ri ni wiro riku koragwo githie na mbere bona mkombozi guko akiri wira mwenga view ri atona guko guko kana nice rice mirrors ne theaga mucere nudu yothe yo kuragio ne ari miothe moya amwea na wayo na guku yes. Marendia mucere uri andi mathiire niguo ha ha turi riu yes. Ni open ya market wow. Nda mathira mucere ri uri ukaga uri maganda ri umite mugunda ri ngaruta maganda macio ne umetago rices niguo ugatigwo ri white rice tugacoka tugatigwo na burani irire yagwo ni ngombe na chicken vind ari othe mendaga irio cia ngombe ri moka kugira burani guku ari othe nao mendaga mucere ari supermarket cia the Kenya uruserasi othe na ari mapakaga ni hindi twina miaka 15 kuma twahingura mucere kilo imwe ware ciringi 45 white rice riu mucere kilo imwe ri ni ciringi 170 hihi inyui ri ni muthia mukicenjagia brand iria yambiriirie kuma iria wambiriirie kana iturite I brand imwe ithue tu specializeaga na bishori aromatic grade 1 good iria kuragio thiini wa volcanic soil na no yeri mucamo wa mwanya twanaigua horo wigi mutukanirie wa mucere. What have you done? Kana hihi wanaigua rugano rou uhoro wa gutukanio kwa mucere ri uhoro ucio ari othe maguraga mucere ni uhoro wa ma ni moi ni utukanagio na to gutukanio ona wenderio werwo urenderio kilo 10 itikoragwo ari kilo 10 uria ndekire ni kugeria gukorwo na githii kina ngurani na icio ingi na kwaga gwika mahitia mangithukia ritwa ria nice rice mirrors niguo mbere ithue twendagia bishori grade 1 iria tutatukanagia na mucere ungi tugacoka tugathima na kiro tutithimaga ithue na mikebe na nikio kungi wota kuona urenderio mucere thogora uri thi no thogora ucio nduri thi tondu ukirwo ni kiro 10 uragura kiro 5 ibe ujithi nayo ri tukumira atia kimiti ndu akinjuria kiuria kiega muno ndambiriirie itari kindu ndambiriirie na ciringi 2500 mundu wothe no ambiririe thi na mawira mekuo maingi muno mbeu njithi no nyende ndimwire mwona wira ri haria muri ona mbeu njithi ri rutai na mukinderie hau waheo wira ri ni ugukorwo ugithoma kuri aria mena mawira na ni uguthii wambiririe gaku kawira kanini na rucio ni ukerutira wira waku arabu o hamwe ri tuekai ehokeku muno mutikende kuia ndukende kindu gitari giaku ona ungiheo thiri ni mundu ri cokia tugacokeria thirikari iria ciothe cikoretwo ho ngatho na ningä tå kauga atä rä rä nä å koretwo å kä nengerwo ngerenwa nä thirikari na nä gakorwo magä recognize wä ra å rä a å raruta ta tå tanjä re ngerenwa iria å hotete gå korwo å kä amå kä ra na hihi ngerenwa icio nä å hetwo nä å ndå wa kä nä ngenaga na njä ra nene nä gå korwo na support nene må no kå rä thirikari kwambä rä ria president å rä a weherire gä teinä näguo Mwai Kibaki å rä a waheire HSC yes ucio ni andigeire HSC yes na aimari ni uhuru nake ni okire akine ngere OGW Order of Grand Warrior yes na ateno imari tondu uyo aheire mwaka wa mbere ri mwaka wake wa gatano ri akindigera Errand of Burning Spear EBS ni undu wa kwandika anake na iretu aingä må no makä ria 500 o hamwe rä makä ria arä mi ngiri 10 rä thä inä wa mwearä ngatå ma mataithä ke na njä ra nene kå macarä ria thoko ya må cere wao na kå maigä ra warehouses cia må cere wao na kå macokanä rä ria mothe må ndå å rä a å renda må cere rä bicuri ri grade 1 ri agakoragwo ni aramakora magataithika na njira nene na magataithia family ciao na njira nene mari ari miothe na county ya Kirinyaga ri economy ri
ĩgokĩra na njĩra nene na Mount Kenya region Mwea na Kirinyaga ĩgakorwo ĩrĩ kĩrorero gĩa kaunti iria ingĩ na nĩkĩo mabũrũri marĩa mangĩ mokaga gũkothia goko nice rice mirrors yes. Neguo mageke kwao ũrĩa njĩkĩte goko nice wonderful kwenda tũnengere namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũgũra mũcere ona mũndũ ũngĩenda kũmenya maingĩ megiĩ nice digitally hii tũnengere namba ya thimũ 0728 137 345 njokere rĩngĩ 0728 137 345 na mũrĩ anyite ũgeni na nĩngũmũcokeria ngatho arĩa othe mokaga kũgũra mũcere wa arĩmi a Mwea ũrĩa ũthĩagĩrwo nice rice mirrors na arĩa mokaga nice digital city hotel nĩ ngenaga na inyuĩ na njĩra nene mũngĩaga gũka ndingĩona mĩcara ya kũrĩha aruti a wĩra na rĩrĩa mwoka nĩ nyonaga mĩcara ya kũmarĩha mũngĩaga gũka mũigue barabara ya Mwea Nairobi Embu nĩ kũhingĩtwo nĩ aruti a wĩra magĩte kũrĩhwo mĩcara ti niĩ njagĩte kũmarĩha nĩ inyuĩ mwagĩte gũka ũguo mũthire na optioni agai maingĩ nĩguo nani ngona gĩa kũmarĩha na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũria itũra rĩrĩ na gũkũria bũrũri ũyũ o hamwe tondũ ona rĩu mwaka ũtenathira nĩ ngũkorwo na gĩthĩi kĩnene mũno kĩa mũtu wa mbembe kĩrĩa kĩrĩtagwo nice premium maize meal na nĩ ngwandĩka makĩria ya aruti a wĩra 1,000 ũguo thiĩi na mbere na gũtũ support na nĩ ngenete niĩ ndĩ chairman wa nice rice mirrors na nice digital city thank you so much na nĩ ndakena rathi moi thank you mũno ona nĩ gũtũrĩkĩrĩria wega ũcio mwĩta mkombozi hatirĩ ũndũ tanganja ndeto ĩyo nĩ ndeto njega mũno arĩkia gũkorwo agĩtwĩra kuma rĩrĩa tũkĩingĩrire gũkũ mũgũnda ũyũ twarĩkia gũthoma twauma kwa matunda twathiũrũrũka mũgũnda wake na ũrĩa ahotete gwĩka kĩndũ gĩtagwo value addition ithuĩ tũgacokia ngatho cia mwanya wee twakorwo tũrĩ o nawe o kuma rĩrĩa tũkĩambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩkanwo rĩu hatirĩ ũndũ tanganja o nginyagia kiumia gĩgoka njetagwo kĩmiti wa gĩtaũ tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ kwa nice rice millers reke tuganĩre hamwe twaririe rĩu rĩ